Nĩ anga twarĩ, I think we were more agile and very dexterous by nature, tondũ ciana cia tene rĩ, mĩĩrĩ yao nĩ yarĩ mĩũmĩrĩria mũno, ti ta rĩu. Actually, nowadays ũngĩthiĩ kũndũ kwĩna ciana nini rĩ, you will find an entire pharmacy of medicines in a corner. Ĩ, gakona kaihũrĩtio ndawa, ndawa, ndawa. Yes. Ĩ. Ũgakuona ĩno nĩ expectorant, ĩno nĩ Augmentin, ĩno nayo nĩ cowpo ya ũrugarĩ. Ũgakora mena nginya some antibiotics. Some of us have even become pharmacists and doctors. We even prescribe. Ũgakora hau ndawa nyingĩ. Tene maũndũ mau mĩciĩ gũtiarĩ Ma ndawa. Acha. Cha, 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 ndawa ti mũno. Mũno, tondũ wanona rũgongo rĩ, very notably na ti tene rĩ, gũtiarĩ chemist. Aca, cioka thutha mũno. Thutha Chemist. Mũno. Cioka thutha mũno. Kũu nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, thirikari nayo nĩ yageragia gũkinyanĩria matawa mathibitarĩ. Tondũ na dispensary nĩ waheagwo ndawa, bata nĩ ũke na cu Na cuba. Na cuba yaku. Yes. Na ningĩ ona nacio health center na dispensary hĩndĩ ĩyo rĩ, ndawa nacio gũtiarĩte baraya atĩ. Gũtiarĩ he ndawa mwaheagwo inyuothe, ka multivitamin, andũ mahonagio nĩ wĩtĩkio. Gũtiarĩ baraya atĩ ya ndawa. Na gĩpanado gĩtungu rĩu gĩkĩ kĩhĩĩ kĩnini nĩ kĩacoretwo raini ya kwenyũrĩra mwana. Piriton. Yes. APC. Kwanja APC, Anado. Yes. Na malaria queen. Nyamũ cio nacio ciacamaga ta Ndũrũ torirũ. Ta ngaita. Ndiũ ciathondekeirwo kũ. Rĩu tene rĩ, nĩ wakora especially ihĩĩ, airĩtu nĩ matekwo serious mauga nĩ arwaru, no ihĩĩ rĩ, no mwaka ta ũrĩa kambuni ya insurance yambaga gwĩka investigation to ascertain. Nĩ wamba oka nĩ mamenyaga breaking point yaku, harĩa ũngĩkuĩra. Morwo nĩ mwana. Rĩu nĩ maroraga mone progression yaku ya mũrimũ ũyũ ũrauga wĩna wĩnaguo. Nĩ wararagĩrio. For some reason the girls have always been lucky. Angĩokĩirie uge nĩ mũtwe kĩ, nĩ ateng'eragio kĩ. Thibitarĩ. No kĩhĩ nĩ kĩambaga kuaceco, tondũ again we were also Academy Award winning actors. Nĩ werwarithagia ndũgathiĩ thukuru. Wakĩrwara nginya ũgatahĩka kĩndũ na wetahĩkithagia rĩrĩa ũramenya ndũrĩ kĩndũ ũrĩte. You cannot afford to waste resources to put up a show. Rĩu nĩ werwarithagia, ũkarorwo. No sometimes rĩ, nĩ warwaraga genuinely. No ũndũ ũrĩa surprising nĩ atĩrĩrĩ, nĩ warwara biũ na nĩ waigua biũ wĩ mũrwaru, wagĩtuĩka rĩu thoguo maikara na mami wanyu makauga atĩrĩrĩ, "Ah, mwana ũyũ ti mwega." Nĩ akwendwo atwarwo itherero. Mwana ũyũ rĩ, mũtwara itherero rĩ, wabinjia umaga thaa cigana? Thikũ ici nĩ arakĩakĩrwo. No namenya gwĩ kĩmera, hihi nĩ arambatia ikondo, nĩ wega mũgokĩra tene. Nĩ ikare ũkĩmũthikagĩrĩria mũtehere ũcio arateha rĩ. Nĩ aroneka ti mwega. Gĩtoero ti mwega. Ũngĩona mwana ũyũ aregete matumbĩ rĩ, nĩ kĩhĩ kĩndũ kĩa mbere gĩa kuonania wĩ mũrwaru nĩ kũrega irio, na irio cia mwanya. Yes. Ũregete itumbĩ rĩu we wĩ hatĩka-inĩ. You are in the HDU. Ũngĩona mwana ũcio aregete itumbĩ rĩ, ndarĩ hega. Wamwĩra nĩ arega nginya tũnyondore, nĩ wamũringĩrĩria wang'ae, arega. Ndarenda ona racio akehũgũra. Ĩ, ti mwega. Yes. No rĩu rĩ, wagĩũkĩra tene, wagĩũkĩra ũndũ atinde ũgĩthamba, tondũ ona kũhiũhĩrio maĩ mathaa mau rĩ, ningĩ gwĩthamba na maĩ mahehu ona no ũtumũkane harĩa. Kũhora. Tene maĩ marara rũgongo nĩ marĩ mahehu ũru. Wahota ku affect your central nervous system na maĩ mau. Yes. Uma nayo tigarĩte. Yes. No ndĩrakwĩra ũmenye mĩrimũ ĩyo yarĩ psychological rĩ, nĩ mwaumagaraga, waingĩra ngari rĩ, ĩyo ĩgatuĩka ndosi ya mbere ya ũkũhonia. Ũkanjia healing. Ũkanjia healing, ũkaigua nginya nĩ watuĩka upbeat. Mama, mama, na nĩguo njĩrĩga ngari tene. Ũkona mĩtĩ ĩthiĩte. Aya. Kwanja hĩndĩ ĩyo nĩ tene wĩ ngari thĩinĩ we, ũkona mbogi yaku ĩrangĩte ime. Hĩndĩ ĩyo ĩ gĩcanũri. Ĩ gĩcanũri. Ririkana. Na we wĩna nguo cia mũciĩ. Ũkona for the first time in a very long while ũrathiĩ kũrĩa gũtarathiĩ. Mwathianga ũkona ũcio mwarimũ. Ũcio mwarimũ. Akĩrora rũgũrũ we ũrorete itherero. E magũrũ. I ngari-inĩ. Yes. Ũkaigua kũruta guoko mũgeithie. Nginya nĩ waigua very insecure. Ngari ĩngĩarũgamire kuoya mũndũ handũ mwarimũ arĩ. Akũrie. Kamose. Unaenda wapi? Hospitali. Wewe ni mgonjwa? Na jana vile ulikuwa na sasa, kwani ugonjwa imekuja saa ngapi? Niligojeka usiku. Ni nini nakusumbua? Tumbo. Ni mapera mnaibaga kwa jorua. Ndaangario. Na kesho ukuje sure. Nĩguo mwarimũ nĩ tũkagĩre tũmũrehe rũciũ na kĩathiĩ athikĩrĩrio. Athikĩrĩrio. You see, gũthikĩrĩrio kwaumanaga na rĩrĩ. Kanyamũ karĩa mũndũ ekĩragwo gĩthũri. Ndagĩtarĩ. It was called the stethoscope. Ĩĩ, kau ga gũthikĩrĩria gĩthũri na heartbeat. Reke agathikĩrĩrio. O ũrĩa kũrathiĩ gũkĩte rĩ, ũkona maũndũ merũ rĩ, ũkanjia kũho kũhona. Yes. Kwanja ũngĩakũria atĩ bara nĩ gwaku ĩrakwo wone iragita igĩkĩra rami. Yeah. Ũkamba ũkagega. Yes, nginya akiuga inda. Hau no wamenyaga rĩrĩ ũrarwara nĩ ũndũ wa kũgĩa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ monotony of line of thought. Nĩ gũtũrĩra ũndũ ũmwe. Routine ĩmwe. Hakiri ikagĩa kĩndũ gĩtagwo mental fatigue. Ũkanjia rĩu kuona nginya andũ rĩu nĩ mathererũka. Nĩ mwakuĩria Mũrang'a taũni. Ũkona nginya Nation the Truth. Mũrang'a. Yes. Ũkamenya inda. Yeah, kindore. Warora thoguo ũkamenya rĩu jeci kũrĩa ĩtuĩte ibuku. Ũkamenya rĩu thaa ici kwanja nĩ Mr. Miraji wĩkũra nĩguo arihanaga. Niĩ nĩ niĩ ũyũ ngari-inĩ. Ngai ma nĩ ndathũndia. Ndathũndia mbiri. Ũkambia kũhona. Okay, immediately. Nona mwakinya kwa ndagĩtarĩ rĩ, ũkiuma mũciĩ rĩ, you were resigned for fate. Na ũrĩa ũrĩkuo, bata nĩ ũigue we. Bata nĩ ũigue wega. No rĩu mwĩra-inĩ ũkaigua kũria mami wanyu atĩrĩrĩ. Mami. Mami. Wĩra ndagĩtarĩ ndagathece. Ndiĩ mũru ũguo rĩu. No ũgacoka ũkona kũu nĩ kwĩĩtanĩra. Kwĩĩtanĩra. Wahota gũtĩrio ningĩ wondondo ũngĩ. Tondũ mũmo wakinya kwa ndagĩtarĩ rĩ, you had to play sick. Onokorwo nĩ waigua wegega rĩ, kwa ndagĩtarĩ ehe, unasikia aje? Wonie ndagĩtarĩ ũrĩa ũraira ũru. Unasikia aje? Samueli. Karibia Samueli, kwani unaogopa daktari? Kidogo. Utuogopagi daktari, si wewe ni mwanaume. Naona hata uko karibu kutahiri. Rĩu wacha rĩnjwo kĩmanhood ũkarau. Si hata uko class ngapi? 6. Si unaona next year but one unaenda kutahiri. Sasa unavumilia, sio kuogopa. Sasa tutakuangalia malaria. No mwaka ũngĩarorirwo malaria. Kuangalia malaria, lete hii kadole. Utanidunga. Si sana, tutaguza tu kidogo, ambie, Chwa! Ni malaria waruta thakame ĩno ya ya MPS. Yes. Tukirio ga slide. Ũkaheo baba shika. Baba ĩyo nĩ wamĩigaga nĩgetha wonie andũ rũgongo nĩ uma. Kakerwo, mtangojea hapo nje. Results zitakuwa ready by kitu saa 6. Nĩ waroraga mũno tondũ he ũndũ ũngĩ ahonire na ihenya. Mũtiritwo na ihenya. Mwĩkinya mũciĩ wĩrwo ũcoke 8. Na ũndũ ũcio ndwarĩ mwega. Warĩ mũru. Ũrware wonekera rĩu nĩ wacoka rĩu ũkerwo. Nĩwe warũga ngerwo ũguo. Kĩra nguo. Kĩra nguo thiĩ thukuru. Ũyũ ndĩrathiĩ thukuru thaa kenda hey! Ũyũ ndĩrathiĩ thukuru arĩa angĩ makiuma no ũmũthĩ kwĩna nginya games. Ũthiĩ ũgathake. Nĩ nĩ ũkwambĩte ũkanyanya mũno arĩa megũthiĩte thukuru tene. And some parents were very serious. Nĩ wekĩraga nguo. Nĩ ũgũcoka gĩa thaa 8. Kwanja ũngĩakorirwo hanyu atĩ nĩ kamũharũrũko cukuru ĩrĩ o hau. Wĩragwo na nĩ ngũkũrora. Ĩĩ. Tekĩra nguo harũrũke. Ĩkĩra na ihenya. Nũ ũyũ? Ikwendaga gũthiĩ ũmũthĩ. Oh, wegetha nĩ kũrwara. Tekĩra nguo. Rĩu mũndũ nĩ ambayaga time kwa ndagĩtarĩ. Wona rĩu test nĩcio mũretereria rĩ, ũkarigoya. Kwĩrigoithia. Na mwatua nĩ kũinũka rĩ, ũkera ndaigua gũtahĩka. Rĩu nĩ waroraga gĩthaa ũkona gĩthaa gĩkĩ ti kĩega. Gũcoka rũgongo nĩ ũgũtigwo thukuru. Ndaigua gũtahĩka. Rĩu ũkwenda atĩa kabuĩ? Tamba tũikarange andũ rungu rwa mũtĩ ũrwo nĩ rũhuho. Waikaranga ũkorio rĩu rĩ nĩ ũkũrĩa kanyamũ? Nĩngũgeria. Twarwo mamu macipo. Kwanja cipo. Kĩo kĩwĩtĩrio thonda. Thonda kwanja ya vanity ĩrĩa yokagĩrwo nĩ njũkĩ. Yes. Rĩa tũnini. Kanderingĩrĩria. Nyũkwa agĩthiĩ gwetha indo gĩathĩ agĩcoka hau nĩ kwerũkwo ũrerũkwo. Ũhihinyĩte waru. We nyũkwa nĩanyitithanagia maũndũ ma taũni na mũrimũ waku. Yes. Agathiĩ ibata rĩngĩ. Ararĩ athiĩ thutha rĩ. Mũrimũ ũgatũma eke atĩa? Athiĩ mbere. Yes. Akwĩra ũikare o hau ũrĩ o kahora wĩringĩrĩrie wũi. Daddy. Wĩringĩrĩrie. Na ndũkaume haha. Ndũkaume haha wĩringĩrĩrie. Nĩ mwene mũkawa nĩ mamu. Babu. Woi. Ndatiga mwana hau ĩ. Mũkĩmũrore ndarĩ na mwĩrĩ mwega. Ũkĩmũikia ritho. Karĩa. Karĩa. Babu nake akona nĩ ũninire na nĩ wathiĩ ihenya mũno. Akũria wongererwo gacui. Mami nĩ akũnjũria. Aca nĩ ndĩrakũrĩhĩra. Itumbĩ. Itumbĩ na cai wa koko. Mũrwaru ũyũ rĩ. Nyũkwa agĩcoka hau akiuga, nĩ watwarĩra mwana babu? Ĩĩ, no, reke tuge mũrimũ ũcio nĩ ũrenda irio. Appetite ĩ igũrũ. Yarũma rũma we, ndawa icio nĩ ciaruta wĩra. Agĩmenya we nduma handũ. You are actually nĩ cravings irakũrwarĩtie. Ũhonire waingĩra ngari rũcinĩ. O rĩrĩa ũiguire ngari yanunga maguta ma regular rĩ. Waingĩra ndani kasini rĩ. Hau nĩho honeire. Waingĩra size yake senge. Matatũ ya gwitũ yetagwo Dan Kasini. Gwitũ kwarĩ size yake senge. UM na ya hurũko. Rĩu ĩngĩ matatũ ciĩtanagio na mwene. Na ya hurũko. Ũhonire. Kwanja yaunũkia karema ga kĩamara. We ũkĩrĩ wima. No rĩu ũkamenya you had to play along. Yes. Kwanja mwĩ harĩa wa ndugu ndũĩ nĩ wonaga mbiri taũni Mũrang'a ĩ harĩa. Ũkona nĩ ma. Mapiũ nĩ ndehera mĩhĩrĩgo ya gĩcagi. Na ndirathiĩ cukuru. Yes. Na nĩ tũrabangĩirwo mbara ũmũthĩ nĩ kũgwa mathabu. Kwanja ũkorwo kwa bahati njega mũthĩni wa Ngai auma taũni nĩ ekũinaga. Ĩna 10 na 49.